nginya ngoro yake gakinya handu ikanoga nginya meciria make magakinya handu makanoga Ngai arotuteithia tondu wanoga ni ugukinya handu ukona ta gutangioneka breakthrough undu-ini waku ta gutangioneka rucio ta gutangioneka anja ya macio gereire kana macio ragerera na kuriganirwo ni ciaraniro cia Ngai iria cikoragwo ciri cia na amina ukariganirwo ni ciaraniro ciake Ngai arotuteithia rucini rwa umuthi tutikanariganirwo ati uria uri iguru muno ni uria wahonokirie Danieli kano-ini ka miruthi uria tunyitite guoko ni uria watumire ciana cia Isiraeli kwariiria ukigia na njira ni uria watumire mundu gwitwo Ayubu akimuhe kindu na kingi ona ithuĩ rucini rwa umuthi ni ukuite ngoro ni urona bara tohotekire ni ukinyire handu ni uraigua to kunoga to gutiga kuhoya muthi turari uhoro wigie mahoya na turekirira muno uhoro wigie kuhoyaga ndugetikire ona hanini kuhe mucukani ihinda ria gugukenerera na ihinda ria gukena ni undu wa downfall iria iguka na kuria gwa 2989 ukajira ni Wanjiru ni ndiracokia ngatho ni undu wa rucini rwa umuthi ni ndirera Ngai ni thengio ni undu wa kunjarahura no guthii na mbere na kurora ndumiriri iyo na no guthii na mbere na kumurika every message iria uranjikiria guku wa 22989 Wanjiru ni kuri na WhatsApp number ndinayo ya 0722 200 720 Henry Waweru arauga atiriri ati nama ni kuri Ngai wonaga nima ni kuri Ngai wonaga ni kuri Ngai woiguaga ni kuri Ngai wikaga undu ni kuri Ngai urathimaga na ithue turi na Ngai turi andu arathime Nimwahinyereirie mutheni mukihotomia ihoto ciake Sirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndari no ndwangika ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara oro amano wage thinu tondu hinya wa thini ndia no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njega cirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana memoru mũndũ nĩeterere mũcara Doro FM, shesheni yako wewe. Takame ya mundu wa Ngai ndĩgaitĩka thĩta ya nyamũ waita thakame tarĩhĩtia eterera ituĩro rĩa Ngai kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara kwihamurira Ngai ndithi na kuiganira na kiria he ucio niguo tongoria mwega wagutura riria ndithi ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara Hinyere
mwetereirie mutheni mukihotomia ihoto ciake cirotuagwo uria mukwenda mukiuga ndari no ndwangika ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara. Ati nie ni ndethire Ngai nie ni ndethire Ngai na Ngai ni anjiguire nie ni ndariirie Ngai ni ndakaire Ngai na Ngai ni anjiguire na akihonokia kumana na guoya wothe uria ingikorwo ndi naguo. Cio ni ciugo cia mundu gwitwo Daudi na kiroko kiega ni mani kuri Ngai wonaga na ni kuri Ngai woiguaga ni kuri Ngai ukoragwo kiria gikoragwo gikihithe hari ithui hari nie nawe hari Ngai gitingihithika. Ameni. Kiu kihithitwo hari ithui Ngai we ndarakiona Ngai we ni akiui kiu ithui tugeretie gwetha tukaga gukuhota gukikinyira Ngai witu eno hoti wa gugikinyira na gutuhe na gutire mundu ngikioya kira Ngai akuhete akauga ni giaku ritwa ria Ngai rirogocwo. Na riki ona ithu tugeta Daudi ati nie ni ndethire Ngai nie ni ndatwikire wa kumatha uthio wa Ngai na ni ndawonire ati nie ni ndari handu ndakinyite muthia ni ndari handu ni ndonete maingi ni nderitwo maingi ni ndaikeirio maingi no riri ni kumbe ni kwari na Ngai wonaga kumbe ni kwari na Ngai warutaga wira o kihinda-ini kiu ndokagirirwo kumbe ni kuri Ngai wari na mubango ungi nie itoi kurotwikaguo ati hindi ino ndirona nduma itumanite ithe kumbe Ngai hari uria aravanga nigetha utheri ucoke muturire-ini wakwa nigetha utheri utangihorio utheri utangihithwo utheri utangituo nduma kumbe kuri utheri Ngai aharagiriria muturire-ini wakwa. Atiria ni ndonaga ni njurite ona ndiramenya ngugerere ku ithe kumbe Ngai no anderebaga na no amenyaga njira iria njagiriire kugera matua maria njagiriire gutua ciiko iria njagiriire gukorwo ngika kuringana na mubango uria aigite mubango wake tuwitaga perfect plan mubango utari na igecona ririku ritwa ria mwathani rirogocwo. Good morning haria hothe uri we waigira mitambo-ini ithaa riri ni thereruka Intercessory Friday ni ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa we ni ndiramucokeria ngatho ni undu wa bururi witu wa Kenya na nginyagia wendo uria Ngai athiete na mbere na kuwikira thiini witu ritwa riake rirogocwo na aria makoretwo makihoyanira aria makoretwo makihoera bururi makihoera kanitha makihoera micii Ngai aromwika wega na Ngai aromuhe hinya na Ngai aromuhe kahinda ringi thiini wa muturire wanyu. Ameni. Ona we kiroko kiega muthikiriria wakwa we urona ta gutari na rucio reke ngwire ni kuri rucio tondu Ngai witu ni wa tha nyingi ni ena tha nyingi muno umuthi no nguiguire tha ndita mundu no rucio ngorwo ngiguthekerera umuthi no nguhe kindu no rucio wahoya ndakare no ugutigwo Ngai witu atarie. Ngai witu ni wa tha nyingi tha ciake irotwika cia gutuigana na mehia maitu
Ngai aroturekera ni ndirakena tondu ni ndirona nginya he murata ũrakinjĩra niĩ Wanjirũ reke njuge nĩ nyonete Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩ gũkũ gwa 22989 thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Masi Mwangi ũrauga niĩ nĩ nyonete Ngai thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Ameni ameni. Ruta testimony na urute testimony yaku, urute ũrĩa Ngai agwĩkĩire ũtarĩ na guoya. Ameni. Ameni, ameni. Ngai akũrathimĩre Friday yaku mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga kuma kũrĩa Iraki Baghdad. Ngai agwĩke wega onawe mũndũ gwĩtwo JM Menge wakũra mũciĩ wa Mlima Totari. Asanti sana. Ngai akũrathime mũrata witũ gwĩtwo Tito wa Cai wa Marigiti mũkera waku makũra Kĩhoto Kambathi ona ethuri wa engineer. Be blessed na family yaku na Wanjirũ nĩ tũrakwamũkĩra wega na nĩ ndarahũka ndĩ mũgima nĩ ndirera Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũkĩhe rũcinĩ rũrũ. Nĩcio nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend Father Patrick Waweru. Asanti sana kuma kũra mwena wa Mwea. Onawe ũrathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ nĩ kũrĩa gwa 22989 tokorwo ndũkĩrĩ na namba ĩyo ngagĩcokera o rĩngĩ nĩ 22989 namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0722000720. ĩyo nĩ namba ĩrĩa ũngĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera WhatsApp namba. Nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya, kwoguo mũthikĩrĩria ngĩhoka rĩu tũrĩ hamwe ithuothe nĩ tũrĩkĩtie gũkorwo tũgĩkinyia mũciĩ ũyũ tũrĩ ithuothe. Ameni ameni ameni. Na tũrahoya favor ya Ngai ĩrĩa tũraragia ũhoro wayo mũthenya wa ira ĩtuĩke ya gũtwarana na ithuĩ, yambanĩrĩrie na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ favor ya Ngai nĩ ĩtũmaga mũndũ agakinya nginyagia harĩa andũ matangĩeciririe, harĩa andũ matangĩonire no tũkinye no tũgakinya. Ameni ameni ameni. Ndukareke mũcukania kwĩra wĩ busy mũno, ndaigua njũma matũ magĩkenia haha rũcinĩ na gũkorwo wĩ busy. Mũcukani rĩmwe nĩ okaga na agakĩra mũndũ ũguo na ũgakorwo ũkĩona nĩ ma wĩ busy mũno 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 makĩria kwĩra Ngai mabataro maku, wĩ busy mũno kwĩra Ngai thengiũ, wĩ busy mũno kwaranĩria na Ngai, kana nĩ ũnogete mũno, kana maũndũ nĩ maingĩ mũno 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 maratũma ũchanganyikĩrwo ũtukanĩrwo. Hana tondu mukristiano hani ho thiriere itanamba gukorwo ngikunengereria mundu gwitwo Geoffrey Wachira ni ana rwimbo ni unjigaine. Mukristiano uria utahoyaga kaingi na kaingi ni he na uhuthu muno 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 makiria. It is very easy hari mundu uyu gutuika discouraged kana gukua ngoro. Mundu utahoyaga kaingi kaingi kana mundu uria utakoragwo ari wa kuhoyaga kaingi, ari wa kuhoyaga na gwitikagia, mundu uyu chances ciake cia gukua ngoro, cia gutuika discouraged ci iguru muno. Kuguo tutikwenda kuhe ngoma kanya, tutikwenda ngoma kuhe ngoma kanya ka ithuĩ gukorwo tugituika andu discouraged tondu ati ni turemetwo ni gwika atia, kana nĩ tũnogete gwĩka atĩa kwaragĩria Ngai. Ngai aratwĩra njĩta, arakwĩra niĩ njĩta ũmũthĩ na nĩ ngũgũcokeria atĩ na nĩ ngũkwĩra maũndũ marĩa ma magegania, maũndũ marĩa manene, maũndũ marĩa mega ngũigĩire ũtoĩ. No ũtakũhoya rĩ, nĩũrona hau ta ũkwamũkĩra kana ta ũkuonio marĩa Ngai arakwĩra nĩ agũkuonio mũthĩ. Kuguo aratwĩra tũmwarĩrie na nĩ agũtũcokeria, aramwĩra tũmwĩhoke na nĩ akũrũgama na ithuĩ, aratwĩra wega wake nĩ ũtũigaine thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amina. Thigithĩte ngaga kwĩhitha, ngunĩkanĩirio nĩ itu rĩa ũru, arĩa ndanehoka gũtirĩ ũtigarĩte. Wetu wetu ũrũrũ wa thĩinĩ nĩ ndĩ ũcamĩte, kagĩcũrania
Weneinya wothe na mudeithuri no wetu no wetu leo jigaine mwegitio hende ogwati eorero hende athena leo jigaine leo jigaine leo jigaine mwegitio hende ogwati eorero hende athena leo jigaine leo jigaine igwetigera ugwati ona umwe na irarekera teregereire kana muthiro riria kwetu manene Orionanie Onangirie mwe makegwo motho wakwa na ngiri komi mwena wa urio utire kaoru kangekuhereria Orionanie Orionanie leo jigaine mwegitio hende ogwati eorero hende athena leo jigaine nima wega wa Ngai ni utuigaine, tha ciake ni cituigaine, kirathimo giake ni gituigaine,
na rucini rwa umuthi tukera Ngai witu ni thengio tukinyihia kiroko kiega muthikiriria wakwa. Ngai witu aroigua gukaya gwitu, Ngai witu aroigua mavataro maitu, Ngai witu aroigua kwinyihia gwitu kiroko kia umuthi. Ni ndiramenya atiriri nitwarahuka turi na maundu maingi, nitwarahuka turi na magerio maingi muno makiria, no ndugetikire ona hanini kugia na doubt kana kugia na nganja, ndugetikire gukua ngoro muthikiriria wakwa kiroko kiega. Na ni wega tungihoya nigetha tuhinge ikereka riri ritu ria mbere, ni wega tungihoya ihoya ria rucini ria kuria uteithio na makiria ihoya ria gucokia ngatho ni undu wa gutika matigari ma Ngai muthenya wa umuthi, ni undu wa wira mwega Ngai akoretwo agika, ni undu wa wira mwega Ngai areka na aguthie na mbere na gwika thiini witu. Ritwa riake rirogocwo. Ni thaa 11 riu itigaritie o ndagika 6 tu. Reke tuhinge ikereka riri ritu na kuhoera muthenya wa umuthi na makiria nginyagia kuhoera mavataro maitu. Nitwoka mbere yaku Ngai kiroko kia umuthi tugigukaira Jehova, tugigutia Ngai na tukiuga gutire Ngai ungi tawe. Tugicokia ngatho kuri we Mwathani ni undu wa gutwitika wanatwitika, ni undu wa mahoya wanacokia Ngai nitwacokia ngatho, ni undu wa mehia wanaturekera Mwathani nitwacokia ngatho. Tutingenda kuoya undu ucio na uhuthu kana gukorwo tukiona tari undu wa kawaida Ngai, indi rira twagukaira Ngai ni kiama uturingagira Jehova, ugatucokeria mahoya maitu Ngai ni undu wa tha ciaku iria itari githimi Ngai, ni undu wa wendo waku Mwathani uria utanyihanyihaga. Nitwenyerekia mbere yaku rucini rwa umuthi, nitweneana kuri we Ngai rucini ruru rwega, nitwakunengera ngoro citu Mwathani utwike wa gucitereba Jehova, nitwakunengera miturire itu Jehova utwike wa guthamaka iguru riayo, nitwakunengera Ngai kiria giothe tungikorwo twina kio Mwathani utwike wa gukiamukira Jehova. Nitwenyihia mbere yaku rucini rwa umuthi ati ithue tukomaga na tukona toro ni undu waku Ngai, ati twigagirira na tukarahuka turi agima na turi muoyo Ngai ni undu waku. Ti undu witu, ti wega witu, ti kwagira gwitu, ti gukorwo turi akuiguanira tha muno. Aca Jehova, ti gukorwo ati turi ahoi muno Ngai, ni tha ciaku Mwathani ituturagia muoyo, ni tha ciaku Ngai itweheragiria giconoko Jehova. Nituracokia ngatho ni undu wa maita maria Jehova twanagwita na ugoka, nituracokia ngatho ni undu wa uria wothe wanagwita murwaru Ngai na ndwatirire ni wokire Jehova no kimuhonia Ngai. Ono uyu uragwita umuthi Jehova ri ni thengio tondu ni umuiguite, ni uiguite gukaya gwake Ngai, na ni njui ni ukumucerera Jehova thiini wa ritwa riaku. Nitwacokia ngatho Mwathani ni undu wa mutumia uyu kiroko kia umuthi uyu wanagwita Ngai, ukio muhe thayu, ukio he mucii wake thayu, ucokie thayu muciini wake Ngai, na ni wokire Jehova na ni kwagiire na thayu. Ritwa riaku rirogocwo. Hari uyu urakuhoya kiroko kiega, umucerere otoguo wacereirio ciongi, mucerere Ngai. Wanoka maita maingi Jehova turi agutiruka Ngai, ugitunyitirira na tutiaguire Mwathani. Ritwa riaku rirogocwo. Nitwaguthengerera giti-ini giaku Ngai kiroko kia umuthi, tugicokia ngatho ni undu kwanakorwo na nduma Jehova ugatuma na utheri, kwanakorwo gutumanite muno Ngai tutarona mbere Jehova ugitumana na ugirehe utheri Ngai na tukiona ringi. Ono umuthi Jehova gatagati-ini gaitu aria mena nduma iri mbere yao, aria matumanirwo ni maundu, ni mathina na ni maruo Jehova, tumana utheri waku utwike wa kumamurikira umuthi. Ritwa riaku na ngumo na ugoci ciothe irogucokerera. Nituramenya Ngai nitwihagia na nitwihitie, nitukurakaritie Ngai na ciiko citu na mwiciririe witu na mwikire witu wa maundu Jehova. Mwathani indi twoka mbere yaku Ngai kiroko kia umuthi utwike wa gutuiguira tha, tuiguire tha Jehova rucini rwa umuthi. We uhonokagia aria makwihokaga Ngai ri, we uririkanaga aria makuririkanaga Jehova ri, we utumaga thu citu igatwika cia guconoka Ngai.
rucini rwa umuthi twahoya kurekerwo niwe Jehova, twahoya kiroko kia umuthi Ngai utuike wa gutuiguira tha Mwathani, na ciugo citu cia kanua cirotuika cia gwitikirika mbere yaku, meririria maitu ma ngoro citu Jehova urotuika wa kumarora Ngai. Thengio tondu we ni worathimaga kirathimo kiria gutari mundu ungieheria, kirathimo kiria gutari mundu ungiuria kiuria, kiu nikio kirathimo kiria tungienda kwamukira kuma kuri we Ngai. Muthikiriria uria winani rucini rwa umuthi uragwita Jehova, uragukaira Ngai uria uy ati wanaigua Daudi agigukaira, na tirita rimwe Jehova ni agwetereire Jehova, ati ni warugamire Mwathani na aria manarugamana manenda kiugo giaku Ngai, aria managwathikira Mwathani ni twanona ukimeka wega Jehova. Ona ithuĩ Jehova ri gugwathikira gwitu ri ni tugucokia ngatho tondu ni uguturirikana. Mundu ugwitwo Hezekia ni agukaire Jehova no kimuongerera matuku. Ona ithuĩ gukaya gwitu Ngai tukuhoya na twinyihitie, tutagugwatha Mwathani utuike wa gutuigua na gutucokeria ngoma na ugoci irogucokerera. Danieli ni agukaire Ngai na agikuririra Ngai, no gituma muraika Jehova no kimucokeria mahoya, no kiuga ni magutura muoyo na kwina rucio Jehova. Ona ithuĩ tutumire araika maguka na mauge ni tugutura muoyo kwina rucio na kwina muthenya ucio ungi thiini wa ritwa riaku. Thengio Ngai ni undu wa mari ureka, thengio Ngai ni undu wa ngoro iria cinamite ni uroka nigetha ucinamure. Ameni. Thengio ni undu wa ngoro ici ciena ruo na itihitio muno Ngai, tondu ni uroka Ngai ucirathime Jehova no cicokerie gikeno. Thengio Mwathani ni undu waya maconokete kwa ihinda, maconoretwo kwa ihinda, tondu ni uroka Ngai umehererie giconoko no mahumbe riri mweru thiini wa ritwa riaku. Nitwambararia ritwa riaku rucini rwa umuthi tondu twanona ukihumba aingi riri, twanona ukitwambararia, twanona ugitutwara gikiro kingi Jehova. Nitwagoca ritwa riaku, we utatiraga, we utanogaga ni ithuĩ, we uturwagirira mbara citu ciothe iria tuwi na inyingi ni makiria ni iria tutoi. We urahundura migwe iria irongoreirio mawira-ini maitu, biacara-ini citu, micii-ini itu, hari ciana citu Ngai ukamihundura. Nitwagutia rucini rwa umuthi, nitwakwambararia kiroko kia umuthi. Thengio Ngai ni undu wa uria uratwikira, uria urathii na mbere na gutwikira. Tukurugama na ciiraniro ciaku, tukurugama na turirikane we Ngai nduri mundu umuthi ni ukuga rucio gukorwo tiguo. Nduri wa maheni, nduri wa henania, ciiraniro ciaku ni cia na amina. Uratwira ni tugutura muoyo, uratwira tukwihoke na ni ugutwika wa gutwika wega, uratwira tukwende na tugwathikire na ni ugutwarana na ithuĩ, uratwira ni ugutunyita guoko tuoka hakuhi nawe, na twagwita Ngai ndugutuingata. Nitwagwita rucini rwa umuthi. Thengio Mwathani tukihoya uteithio kuma kuri we, tukihoya kuhonio kuma kuri we, tukihoya gia kuria na gia kunyua kuma kuri we Ngai. Nitwambararia ritwa riaku. Mavataro ni maingi Jehova, ririkana bururi witu wa Kenya, ririkana a Kenya aria menja wa bururi Ngai, ririkana mundu wothe uria uraumagara muthenya uyu mwega, ririkana mundu wothe uria urathie gwetha urigitani muthenya uyu wa umuthi, mundu wothe ugukorwa agikara thi etereire kuigwa kuma kuri we Ngai. Ndukareke aconoke Jehova, ngumo na ugoci cirogucokerera. Nitwagutia muthenya wa umuthi, nitwagutia rucini rwa umuthi, na tauga ithuĩ we niwe tugweterera. Wega waku na maundu maku manene na mamagegania Ngai nimo tugweterera Jehova. Tugweterera uturingire kiama, tugweterera uhonie ngoro citu, we wanoka no gatuhumba riri. Tugweterera o ringi Jehova, tuteguthethuka na tutari na nganja ati Ngai ni uiguite na ni uratuigua, ni utuonete na no uratuona, ni urarugama na ithuĩ na wanarugama na ithuĩ, ni ugutucerera wanatucerera.
ritwa riaku rirogocwo. Tukoiga muthenya wa umuthi moko-ini maku, tukahoya na tukauga ni thengio ni undu wa gututua matigari ma muthenya wa umuthi. Kirio tubangire na kirio tuhaririirie Ngai, tukambararia ritwa riaku. Ngumo na ugoci cirogucokerera maria mothe tugwika, kuria guothe tuguthie. Jehova, tukuhoya utuike wa gukinya mbere, tukuhoya utuike wa guturathima. Favor yaku Ngai iria yaragiriria mundu na maundu makoneka, iria yaragiriria mundu na maundu magacenjia, ino niyo turahoya kumagara nayo muthenya wa umuthi. Ritwa riaku rirogocwo. Nitwagutia kiroko kiega, nitwakwinyihiria kiroko kiega, na nitwambararia ritwa riaku thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Twahoya macio na mai manini ati Ngai ni urikitie kuigua na ni urikitie gutucokeria. Ameni, amen, amen. Thaa 11 riu ina ndagika 6, thaa 11 ina ndagika 4. Guku ni kwa Inoro FM, ino ni ceceni hakuhi nawe. Tuthite na mbere na guthereruka wega, na karibu sana Shiro Ann, rwimbo ndukana ndiganirie. Ndukana ndiganirie Enderea naciarirwo na ngerekia kwimenya, aciari akwa manyonirie yo tuike Ngai wakwa. Ngigwitikia itari ndakuona, ngigutungatira na ngoro imwe, umuthi ndokona ihoya rimwe, tha ciaku irotura iguru riakwa. Umuthi ndoka nguthaithe Ngai, ndukanareke ngaconoka. Ndukana ndiganirie tho ciakwa itikone mitheko, ndukana iria ngoroninie, tondu ngoragwo ndi wa Ngai umwe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane. Ndukana kĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua. Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Tũnua twarĩa nyenderi ũru, tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa, tũjathĩrĩrie mbara na mũthiro. Ngai ndahoya ũgakorwo mĩario yao ũkamĩtua tũhũ, yũmbũkane thirĩra rĩera-inĩ. Tĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya, kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra. Wendi wacio anyenderi ũru, ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya. Ndukana ndiganirie tho ciakwa itikone mĩtheko, ndukana iria ngoroninie, tondu ngoragwo ndi wa Ngai ũmwe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andagĩre ndigathinĩkane. Ndukana kĩhingĩre matũ, atĩ wage kũnjigua. Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga Inoro Mũgĩri Mĩtaro, wiki, nowe wiki. ceceni hakuhĩ nawe. We nĩ wĩkĩraga nguraro, ningĩ ũgacoka ũgacihonia. Ndukana njĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu. Ndukanahe mũcukani rũtha, ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari, aninĩre ciana ona ũtonga, ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe. Maithori ndanaũthaitha namo, ndukanareke matuĩke Ngai wakwa. Ndukana ndiganirie tho ciakwa itikone
urĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inegererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikone wĩkara ndũkana iria ngoro nĩ niĩ tondũ koragwo ndĩ wa Ngai amũthĩa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki Ngai wa ngoro yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie. Asante sana ndukanandiganĩrie mwathani mwathani ndukanareke mũcukani ahutie mwĩrĩ wakwa ahutie ngoro yakwa ndukanake ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari aninĩre ciana na ũtonga ndukanareke mwathani mũcukani atuĩke wa kũngũithia na kũnina Ngai ndukanandiganĩrie mwathani niĩ ndĩ wa Ngai ndĩ mũgima. Asante sana etagwo Shiro Ann rwĩmbo rwega akĩeherana ruo mĩtambo-inĩ ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ thererũka Intercessory Friday thaa 11 ĩna ndagĩka 10 niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya mũthikĩrĩria wakwa mũthikĩrĩria ũranyitanĩra naniĩ mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria kĩroko kĩega kũrĩa gwa 22989 ũkamenyithia wĩ mĩtambo-inĩ kũrĩa Facebook page Inoro FM kũrĩa YouTube Inoro FM. God bless you nĩ gũkorwo ngĩthoma register ĩno ihinda rĩtarĩ haraya na ũgagĩkwĩra ona ithaa rĩrĩ nĩ tũkwaranĩria nawe na njĩra ya thimũ kwoguo angĩkorwo wĩna wendi wa kwendithĩria mũrata waku Idu Fitri ya kĩrathimo 0722200720 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩhũra studio citũ direct kana WhatsApp na 0735989989 makĩrĩa tũkĩheaga nginya kanya arĩa tutahotete gũkorwo tũkĩaranĩria nao kiumia gĩkĩ gĩothe angĩkorwo mũthĩ nĩ Friday twaranĩirie nawe Monday thimũ yaku nĩ yaingĩrire Tuesday thimũ yaku nĩ yaingĩrire Wednesday ĩraingĩra nginya ira Thursday ũkĩreke tũgĩcayanĩre mũthenya wa ũmũthĩ ndũreke tũcayanagĩre Friday arĩa mageretie kiumia gĩkĩ gĩothe na thimũ ciao itihotete ndĩngĩtĩrega kuga ũguo tukiuga apana ithuĩ tũrĩ ciana twana tũrĩa twĩendi piũ tukiuga Wanjirũ nĩ atĩa rĩu we ũratwĩra nĩ ũĩ ũrĩa tũrĩ twana twĩendi ũmũthĩ twana tũtũ twĩendi ndatũigua ũguo no kũtũrenga ngũtũrenga twĩ hamwe hau nĩ hega mũthikĩrĩria wakwa njĩra hau nĩ hega ndĩnjũĩ twana tũrĩa twĩendi tũrauga aca no nguga atĩrĩrĩ ũmũthĩ gĩkorwo twaranĩirie nawe ta Monday tũkĩaranĩria Tuesday Wednesday Thursday ona mũthikĩrĩria ta wagĩciria kaĩ ngoragwo na twana tũrĩa ndĩigĩire haha hakuhĩ kaĩ na tũrĩa tũngĩ njagũrĩte tũrĩa tũngĩ ngaikia nja atũrũ niĩ tiguo nĩnjũĩ tiguo kũrĩ tũrũ twana ũmũthĩ no ngũrenga thimũ ciao na nĩgũkorwo gĩkũnengereria rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Sami Irũngũ rwerũ rũgwĩtwo werũ ũyũ no mbere ĩyo reke ngũhe namba ĩyo rĩngĩ 0722200720 na 0735989989 ni twendithanĩria Idu Fitri ya kĩrathimo tukĩendithanagĩria weekend njega na makĩria tukihoyanagĩra ameni. Pero yo ne thiũrũrũkĩte reke gakinya mĩrongo ĩna na tio Ngai wanyonetie icoka irĩ gũthira hinya werũ-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩ
uria kuhitukira destiny ari kanani tinya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara niro Ngai okongua inye na rwako ria thiaga inya ta uria wakuire ija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kule baradisi ya Ambu korona uningere kiamai no ndware nginye na ihenya nyume ani endoraga anite tanda korogeirwo ninjue na mati ya hudhu no ange utheka inya waku no njoe unjikie mbere thina wakocoke na thutha inya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai okongua inye na rwako ria thiaga inya ta ũrĩa wakuire ija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kule baradisi ya Ambu Inoro FM, shesheni yawe. Koro kwenda kwa ngoro yakwa ni mbarathi ingia na isa none kweragwo kuria uruwe na matigo kienda kwa mwene koro ni mutumie na nda no amenya no mieri kenda asogie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai okongua inye na rwako ria thiaga inya ta ũrĩa wakuire ija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kule baradisi ya Ambu ndirabatara hinya mwerũ ndirabatara ihutia rĩaku ngie hinya wa gũkwamuka njoyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu mamere mangi ngie na wethita wa nderi nyumbuke hetũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai okongua inye na rwako ria thiaga inya ta ũrĩa wakuire ija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kule baradisi ya Ambu hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho Ngai okongua inye na rwako ria thiaga inya ta ũrĩa wakuire ija kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kule baradisi ya Ambu. Amen, amen, amen. Sami Irongo, asante sana. Rwimbo rwega rwetagwo Weru uyu na nindirake na tondu ni urake jirani wa Njiro no ndwananite nawe ona ithaa riri ria keri twakorwo tukiingira hamwe. God bless you, God bless you, God bless you. Nindirona murata wi hara njira rucini rwega rwa kirathimo kuri family ya Geros memwena wa Kiambu kuria Duberi Estakaraja wa Cairo na Kimotho Lieutenant Shiko wa High Rise amukirai Geithi Shakumakora United Arab Emirates Shamaslin Joroge thegi muno Maslin mahida mega onawe we Alex Oira show wagitegera good morning Wajiro, thank you so much Wajiro ni nakupata vizuri na ndi mwea kudugita Nyamidi ucio ni murata wi haha wetagwo atia murata uyu witu etagwo Genius J kana John Waweru emwea mahida mega no muthira kiuga ni birthday yaku happy birthday
Wanjiru Ngai akurathime onawe Ngai arogwika wega Kahio Mary asante sana ndiriganĩirwo Kahio sijasahau ndugeciria nĩ ndiriganĩirwo namba yakwa ya 0722200720 gakuhe hoya no uhure thimu ino twaranirie nawe gikorwo ndutiaranirie nawe the whole of this week na 0735989989 na kupenda sana ni Jatheman kwero atia kuria kwanyu Ruby's fly over mko salama agugete atiriri kana karia keyedi ndakaigua gwika atia kana keyedi no Wanjiru ma joka ngaigua tha George Gicuru wake nyogoriri muru joka ngaigua tha ngika atiriri ngaigua no sawa na tutuka kienda Wandura we kura mwena wa Kangema uranjira kwanyure no mbura imenyesha sana. Good morning Inoro. Morning Wanjiru kwa nate gutire na uru ni kwega biyo na ndiro mwega ngacokeria Ngai katho ni gutwara horo wega na Ngai acona uratutwarithia wega tukugura ameni mukarire mundu agwitwo Kariuki mucuthi kuma Gathambe Kirinyaga thegi muno Kariuki ndahora mundu agwitwo Pastor ni murithi wa Kang'ara irango fa muko mundu agwitwo Mwalimu Njago ni mundu agwitwo wa Kamanu na mundu agwitwo Michael Njogu wa Kibiriki na Ndeina wa Munari Aikari mothe magathambe aikari hau mutambo-inĩ Inoro FM na norathimo munene Ngai Wanjiru cone njega ona endo giko wega ni mwathani wikore mwena wa Kirinyaga County. Wanjiru ndumiriri yakwa ni uramiona ni ndiramiona Stephen Gabo wa Kirengero wa Subukia good day kuma kuri mushi wa Mwiki Muheshe Maina wa Maguru ndumiriri yakwa Wanjiru ndukimithomete uca ni mwarimu na after githiji wa kura Njuki-ini Kirinyaga na gakiuga Moboko dancers muko mitamboni sana Wanjiru ni ndi mwega na ndirenda kugeithia Mwangi Njogo na Reverend Bansi wa Ngui Njogu wa PCEA Muthea Parish ndumiriri ya William Kafugi wa Kajuri kuria mwena wa Karatina. Good morning Inoro. Morning Wanjiru Ni kwega gutire na uru kwagirite biyo kwanyu ni kwega uraria na munene wa Keiro wa G4S Nyahururu orwa muigwa ni dana muigwa no tutitwaraniria Wanjiru na ni ndakena muno no gwitu mucie gukorwo kuri uthaya riu nuona Nyahururu ni wira niguo na ndagikena muno ani nduraturire rwimbo rwa Deborah Loisi ati thucia kona mani ndamo ema aloa mwarakia uria mukwenda ukigenia aturire tu ndio haidio ni hindi ndeharagiria thie wira na ngigwa ndakena muno ririkane Njoroge wa Kihuyo na nidaiwa ngani akirangite muno na musharia mukurino na ngikiririkane mutumia kwa kiri haria uthaya Gathumbi etagwo atia etagwo Margaret wa Mbui thenge muno Margaret na ngikiririkane kairitu gakwa atikiri kuria etagwo gwitagwo Giriabu Girls vamos a Giriabu Girls nduka hakuhe kuhinga riki na tondika ririkane ndikahe moirie kategania ndikahe ihinda niguo ndakena muno Wanjiru ni kwaraniria nawe ona ni ndacokia ngatho na twaranagirie kaingi niguo Wanjiru asante sana thengio tinde wega thengio muno na idi njega na ataguo thengio muno Wanjiru asante sana Wanjiru umuthi ni tariki cigana umuthi ni tariki 20 umuthi ni 20th umuthi ni 20th mweri wa March no thiko cigana thiko 11 thiko 11 no cio tu nigetha twira mweri wa gatatu naguo bye see no turamya ugira mundu see you again ni mukonana no ri mweri wa gatatu ri no thiko 11 tu nigetha tukorwo tugikiwira bye
Mama Jemo kumekore Saudi Menti Laikipia, mambo vipi? Kiroko kiega geithia ashirika othe a ukweli wa neno ministry. Ndumiriri yaku ukadumira namba yaku irekete na 313 donarikia kujira weni weo masili njero gani dashokia gatha toni dono gikiuga ni wona nitwathoma message yaku mwagi kia waithira pastor wa Johi kumekora thuita mathioya. Good morning Nathan jogona wekora mwena wa Gilgil urajira atia urajira ndukiri na uru. Hello, good morning. Hi to horo wa rushini mwathani agoshwo. Wana sana gitagwo mugo wa Bidan ni wakacira gatigo na hai. Thengio muno mugo wa Bidan. Ndigite kwaraniria. Riu mundu etagwo ndira gofa mkomora takwa muno ri. Na wakamara na maina wa maguru ri. Aro ngugena gitawa gaceri na wanyike makandi kana mukulima murungaruri. Na mwagijo agasio na matika wa bokaruto atwana. Thank you. Asante sana. Thank you too. Asante pia. Nidona dumiriri korea gwa Facebook reke nyigire korea Facebook ndugakioria Wanjiru kai kurathi atia kai uriganirwo ni ithue kai urariganirwo ati kuri na aria me mwena wa Inoro FM Facebook page kai urariganirwo kuri na aria mari mwena orioge wa YouTube Inoro FM. Paul kama urajira we locked gakiuga Andrews welcome sana nidona murato ginake arakejira Wanjiru ni ndathimitwo muno makiria Friday ino ucio ni murato gwitwo ngugi wa Kihingo Mattresses na ni urekiuga nyina wa BM Kinyai na nyina wa Voro Ejoro magiena rushini rwega. Wanjiru kubago kumwena wa Mwiki tutire na oru ucio ni maina wa maguru. Wanjiru ni mundu gwitwo wa Furaji Malimali wa kura Kikope Gilgil ukageithia muthikiriria wothe na ugakiuga twihoke Ngai maundu-ini mothe. Reke tuthi na mbere na kwihoka Ngai ndani ya kila kitu. Idrake nani undu wa ginyagia Easy Friday ya muthenya wa umuthi ni rakenia murata witu ogwitwo Emma ekura mushii wa Munyuthika. God bless you. Na beo ya thimu ni 072 720 0722200720. Tabe tuikirie tu hanini nitugushokereria na nitukunyitoge ni Triza Zibed aratwira atiriri ni kuri Ngai. Ndegi muno Rachel Jenga kuma kuria Iraki Baghdad nigukorwo ngithoma register area ututumeire wagikorwo ndwirite Rachel uko kwa mitambo ni wega ngikimwira nigetha ngicokereria ritwa riaku ritigakorwo missing. Na thengi muno ni undu wa twana twakwa ni gwathika umuthi na wapenda sana madi ndiri haraihu.
you want to be noted. Enema nikuri Ngai otogwo Teresa Zibed araina kiroko kia umuthi tondu ni arikitie kuona haha ade kana haha ndikarete umuthi tio ndirarira na mane kuri Ngai dana hoteka na maundu magicoka magicenjia o rimwe ni mane kuri Ngai diari na wira na riu ndi na wira ni kuri Ngai reke ithuothe twanirire na tuge ni kuri Ngai na tukumwita kihoti rucini rwa umuthi uria wikaga maundu ma magegania ni wikite magegania itangihota gutariria ni mwathani ni akite maundu ma magegania tutangihota gutariria na tukumwita kihoti tondu ni atuhotithitie iremithia ciothe aga ithuĩ tukahota gwĩka atĩa gukorwo tugicihetũka kana tugikara haraya nacio. Thaa 11 ina ndagĩka 31 kuga thinacara yatigaria ndagĩka 29 na Ekora yatigaria ndagĩka 29 no tuthite na mbere na kwarahũrana kwendithaniria muthenya mwega kuigwa kiugo kia Ngai kira kirathimaga ngoro citu na kira kitumaga tugathie na mbere na kwihoka Ngai tugathie na mbere na kurugama ringi tugathie na mbere na kumenya ati rucio rwito ni rwega gukira umuthi ni 0722200720 na 0735989989 Wanjiru wi mwega ndi mwega ndire na oru na jitagwo atia ndi mwega ndire na oru Wanjiru na kupata loud and clear jitagwo Ndirango wa Famco wa kumakoria Asagana George Mwenda ona ni ndakuona mweno cio wa WhatsApp number ya 0722200720 ya guku studio shito Richard Jenga asante sana kumakora gwetagwo Iraki Baghdad urajira Eid Fitri jega kuri Nancy's Jathiman Kimotho Lefty Titus wa Autogad Lydia Charles na Esther Karaja wagwa Cairo Meridor Kasirongo Amazon The Chosen Jogwa Trent Coat githua wako ine kama Sharia Steve Touch odume na wada Bodabu Joyce gishuru wa Raini na Catherine Jogona kana Dagitari Catherine wa Jogona na machinery othe Ngai amarathime na amekewega. Good morning Inoro FM. Good morning Okonero iro wa Cairo na ketago Esther Karaja Ago kone twara hukire thayo niguo Esther ureke jahore family twetagwo family ya Shalime kuria itura ria Liteti alisho jeka Jathiman na Masin Njorogeri Othe maikara mitambo-ini nginya Ndirango wa Famco na Ruso wake wanana wa Kamanu. Asante sana na makazi ni yako ajirie ndoma mitambo-ini tagwo Maso wa Njiro wa Shira thengio muno Masi mwihoko no kigena muthenya mwega na thengio Shiro. Asante sana Esther ona tugagikuhoera mahinda mega na weekend ya kirathimo na mwikari waku mweno cio wago wa Cairo ona wetu na kupenda sana Wanjiru ndumiriri yakwa ni umionete ni urikitie kumiona ni wikitie maithoguo hari ndumiriri yakwa ukacoka wamiona ukaga kumithoma Wanjiru hau ni watukinyanetie aca mandumiriri yaku ni ndirathoma Waithaka chairman boda wa Ndunyu Njeru ndumiriri yaku ni ndiramiona kuma kura mwena wa Narumoro. Asante sana Mushugo waku makore Kirinyaga Central tuko pamoja. David Mushiri wa Lari leo usome yangu please seme naba yaku irekete na 67 nego korogi mithoma nigumietha witagwo atia murata wakwa
Wetagwo atĩ nĩ kũmĩthoma ndigiaga gũthoma kana tegetawa tarbo ithe ndũĩ nĩ thomaga ndũmĩrĩri mũthikĩrĩria ndũmĩra ũngĩona itagũthoma maybe sikuiona no ndingĩona ndũmĩrĩri yaku wandura njage gũthoma Njoroge Mũgatũndũ wa Sawĩra Naivasha nyone ndũmĩrĩri ĩyo yaku njoke ndĩmĩ-ignore o ũguo unless ũnjĩrĩte kaũndũ karitũ. Hello, good morning. Guten Morgen, Shiro. Guten Morgen. How is you? Ndĩ mwega. Ndĩ mwega gũkũ mũkari wa Matũngũrũ arĩ Nyonjero. Wa Matũngũrũ. Nyonjero no kwega twĩna thayũ ũguo andũ no kũhanda mahanda gũkũ arĩa angĩ makĩrĩmagĩra. No mbura ndĩkĩra agĩkinya gũkũ ndĩambĩrĩirie no nĩ kũroneka ndariri ĩyo. Na harĩ kaũndũ ingĩenda gũkwĩra mbere ya ndĩmarahũrĩte he kana korĩte karetwo Lilian Wanjirũ ka mũndũ gwĩtwo Njeri Holiday Sunday ikaronekana kana kau nĩ ga grade 5 ũgatirĩ karahota rĩu ira maire magĩgetha rĩu no mũthĩ tũkũroka ũgetha rĩu kũndũ kwĩna maũndũ tondũ nginyagia ona hiti nake nĩ acokete tondũ nĩararĩire mbũri igĩrĩ gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Peter ũrĩa wa Rwamba harĩa ũngĩ ararĩa mbũri igĩrĩ rĩu mũthĩ ningĩ ĩraire Kĩania ũguo andũ ya KWS tondũ mathikagĩrĩria mũtambo tetere moke magĩre nyamũ ĩno yao tondũ Wanjikũ nĩ ararakara na mũndũ wa kũrĩrwo indo ciake nĩguo ndangĩkena riboti ĩyo njũ ngũnengerete nĩ gũkinya reke njĩra mũndũ gwĩtwo Mũgo Bidan mũndũ gwĩtwo Samani Mzee Njogo na mũndũ njĩra yake ũyũ-rĩ ikari harĩa ũriku harĩa gathanjĩ ndũrũri ndĩragwa yothe marathimwo arabu rĩ ndakũrĩte kaũndũ kangĩ mũthenya ndĩ na mũcene mũingĩ no ti mũcene rĩu-rĩ hena harambĩ ndeke ndige kũmĩta harambĩ tondũ harambĩ nĩ yagethire kũrĩ mwaki ndakũrĩte nĩ wahĩte gũkũ kwa Peter wa Werũ Juma nao nĩ magateithio Sunday ũguo andũ othe harĩa Nyonjero tũkaumĩra harĩa Nyonjero harĩa thĩinĩ igakorwo harĩa Nyonjero center harĩa ndũrũri hau ũguo kũrigania na hau ũguo kambĩ yao hau ũguo ũguo andũ acio othe ona kana namba yaku tondũ ndĩ na kondũ gũkĩnjikĩria kanyamũ nĩgetha ngakĩkinyia riboti ĩyo aya thengiũ mũno na Ngai akũrathime sana thengiũ mũno wa Matũngũrũ na ikari marathimwo oro wega ta wega na mũndũ ũrĩa areka eke akĩmenyaga nĩ akagĩa matunda nĩguo thengiũ asante wĩragwo tũhande wega handa thayũ wamũkĩre thayũ handa rũmena ũrĩa amũkĩra rũmena nĩ ũkuona kĩrĩa gĩgũciarwo kana atĩ mũrata wakwa gwĩtwo Njũgũna wa kũrĩa Mũthirũ wĩ mwena wa Gatũndũ Garden asante sana good morning na ũgeithanie mwena ũcio wa Gatũndũ Garden hello tu wakibaru Allahu akbar wamuna Idi city ni omode wamuna ati wauga atia no nyanga gũtakire kĩroko wa Vasco Yo kataka kiroko ndũgakĩra kare atĩrĩrĩ Idi city ni omode ngeithia pastor mũjoka ng'ara no nginya bange togo mwangi pastor mwangi akorwo Holy Spirit kingana ni robihara Nairobi mũndũ gwĩtwo pastor mũndũ gwĩtwo Thika wa Kĩbũrũ SK ndamũgeithia no ko nĩ moya Redison ni andikĩrĩire John Maina mũndũ gwĩtwo Joka Pam kũgwande mũtiagĩrĩra ndakĩiruka kamano akĩrere tondũ ndagĩta kũhũra thimũ nake rĩ na kĩhũre thimũ nake akĩigua wega na akĩogo-inĩ na mwarimũ etagwo Elisha akorwo debat eko and mistress othe mathiki mũtambo ũyũ matukũgo mũre oro hamwe na mũndũ gwĩtwo Yelman ndamageithia no wamuna ũyũ nĩwoĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ndaigua tondũ ũndigĩire o harĩa atĩ watũgeithia atĩa wakibaru mũndũ nĩ hitiri ti ndega mũndũ gwĩtwo Wamũna wĩiguĩte nginya ta mũndũ arauga wakibaru my goodness hapana
Thank you muno tũranĩte wega thinacara yatigaria ndagĩka 20 na harĩ ĩno ya computer ikoragwo ĩ mbere ya nini na ndagĩka ĩmwe kĩrĩ wonaga ndamirora gacoka ngaririkana iko mbere na ndagĩka moja nĩ thinacara itigarĩtie ndagĩka 22 thinacara yatigaria ndagĩka 22 thĩuri wa engineer mambo vipi Rũciũ wa mũno gatwĩra atia Allahu Akbar. Nĩndakĩra nĩ Rachel Jenga onake agakĩmenyithia Kanjĩra Wanjirũ aya nao no nĩ mauma nja hanini nĩ Darlene K nĩ acereirwo hanini gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri no atwaranĩte nawe all through arĩ kũra mwena wa Hope City. Asante sana. Nĩndana Marceline Njoroge onake ndakĩrĩ na ũru Ngai akũrathime na gwĩke wega na akatoreki othe tumukumie Yesu Kristo. Karaja Blackie asante sana. Francis Gashira onawe Joyce Kim na murata witu wi haha agwitwo Babanjao wa Kureheho Shopping Center. Ona Simon Maina baba koi wa kure gatitonyere hata wewe ubarikiwe sana ya kurathime na gwike wega kana atia 0722 200 na 0735989989 gakoroge higurira thimu ciakwa tugathie na mbere na kwaraniria nawe na makiria gukiarahurana niguona murata wi haha arauga atiriri abiriria nani Ngai na uginake agakiuga Wanjirũ niĩ ndirakwamũkĩra wega biũ na mitambo ni miega mitambo ni loud and clear hihi we uhana atia ndi mwega ndirĩ na ũru murata wakwa wa kũregwo 22989 uramenyithia kwanyu no mbura Njũgũna wa Rachel wa kũrĩa Gĩthumu onawe Ngai akũrathime na arokũhe kĩrathimo kĩngĩ arokũhe kĩrathimo kĩerũ amen waruta mũndũ thĩna-inĩ torĩa wadutire agĩhũthĩra ciugo ireko njiganu kuga nĩ wega rĩrĩa woya mũgieki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũgenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu na rĩkũrũ kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkũrũ ngatho ciakwa ciganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrũmũkĩre rohana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũgenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu konyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbĩriri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũgenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda ũmenyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu nĩ njũĩ ũyũ no ũtugi waku tu ũnjamithĩtie nĩ njũĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ kĩrĩa hũĩte no kĩonereria kĩorĩa Ngai ũngĩka na niĩ na ireko iria ũnjereire gweterera ndĩna ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩrwo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga
we watuire itua ria kugenio githakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nye mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua ria kũgenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nye mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua ria kũgenio gĩtha Asante sana rwĩmbo rwega rũinĩtwo kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ mũrata gwĩtwo Minister Damaris ndĩ mũkenu na nĩ kaba thinacara yatigaria ndagĩka 16 tũtwaranĩte wega kũrĩa ndirarora namba yaku na makĩria gakorwo ngĩamũkĩra thimũ yaku nĩgetha twarahũrane nĩgetha twendithanĩrie a very very good morning na twendithanĩrie Eid Fitri ya kĩrathimo na weekend ya kĩrathimo weekend ĩno nĩ long weekend 0722200720 na 0735989989 Wanjiru we mwega ndi mwega JM Menge. Hello, good morning. Good morning Shiro. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru rũcinĩ? Yes, Dr. Denis Jarawagese. Na Aniko wa Nyahururu. Wow, Kaingĩ njiguĩkaga kũrĩa kũngĩ no ĩmwe kwa ĩmwe ndirĩ ndakinya. Yes, na nĩ watũtwarithia wega gũkũ mwena wa Nyahururu. Na mahoya mega ũrokire gũtũhoera. Mũndũ wĩtwo Adimiro King'ori arĩa kũrĩa mwena wa Magumu nĩ arahũke. Agenyi marĩ narĩ. Na mũndũ wĩtwo patron wa macambĩki mũrigi wa Kang'ara. Na magĩtindio wega. Asante sana na ndũgĩtinde thayũ mũthenya mwega na ndĩrakĩona twĩna thimũ ĩngĩ tũko tũkĩamũkĩra. Hello, good morning. Morning too. Kwega biũ gũtirĩ na ũru kwagĩrĩte biũ. Ũcio nĩ Lucy wa Twana cũcũ wendo kuma Magana Tetũ Nyĩrĩ. Nĩguo. Ndeithie HSC mũrĩithi wa Kang'ara na Wanjohi na Ndirangwa Farm kona mũwa Bidan aikari othe wa Magana. Asante sana. Nĩma aikari othe a kũrĩa wa Magana nĩ makĩgeithĩkio. Ũcio nĩ Lucy wa Twana wĩ kũrĩa mwena wa county ya Nyĩrĩ. Wanjiru wĩ mwega ndĩ mwega ndirĩ na ũru Ngai nĩ andathimĩte. Nĩ kĩũri wa Ruben ekora mũcoru imolo wakati mwema. Gacara wakĩrĩte na Jane Gacara nĩ mwarahũkĩte wega Nyandarua United wasalimike sana. Good morning Inoro FM. Hello Shiro. Nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru nĩ kwega. Kwega biũ niĩ no ndĩrakwĩrorera atũtwaranĩte wega biũ kuma mathaa marĩa ũkire. Nĩguo. Ũcio nĩ gĩthenya kuma Irũtiti Mboro. Kĩndĩ marahũrĩra tatũ nĩgetha ngĩeherere acio angĩ. Njarahũre Ndirangwa Farmcom, njoke njarahũre Panel Wainaine University, njoke njarahũre Stephen Kaba. Othe matikĩgĩe na mũthenya mwega Shiro na twĩ hamwe mũno. Tuko pamoja sana. Ithania kũrĩa kwanyu team Boroa. Wanjiru nĩ thinacara yatigaire ndagĩka cigana yatigaire ndagĩka 13 ndikwenda ũkorwo wĩ thutha na mathaa agĩkorwo nĩ ũgũkorwo kiumagara wĩra nĩ ũkorwo gĩthiĩ wĩra kũrĩa ingĩ mũno matagũkorwo magĩthiĩ wĩra ũmũthĩ marauga makenete Monday no ĩgakinya. Hello, good morning. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Ona nĩ na kauli jageta kiotare kanjoka kinya kumona na kuru city subukia kianda sana kadimo sema na jabadi tu mugristo region wa subukia. Ane ma ko taro kire na trade la gata we. Ete gora ore adi kale ko magedino ame mo de botikire na digo ko. Ile ko kema ya jabina na mheshimiwa woto maina magura kule wana muzika sarani. Ena jabe woto jadi mane kora mwana ruki sisi hapa na ilekea. Na derwan fasiri la gojiwa jana jana fana cha ode. Magana ndiko kotega na weekend jega. Bye. Asante sana. Bye bye. Murata wito gwĩtwo Mũngiristi ona we ndũgĩtinde wega. Ndĩna murata wĩ haha arakĩnjĩra Wanjiru
ni wonete ndumiriri yakwa ni ndamiona Mburu Matigari wikora mwena wa county ya Nyeri. Paul Tours wa Kiarutara na business community ya Kiarutara, ngari-ini KCX Dereni Kamau na treasurer ni Shege heading to Thika Town. Kiuri Kagenyi Malimali kurashara gitado kimageithie muno Wairasho wa Gitegera. Onawe urakejira nie de murathime gaini ajekete wega. Hello, good morning. Happy Eid. Happy Eid. Omodo gweto Ajohi. Ne mane wa kigogo ine kiri wa baso. Ugato tola wiki jega ka kwera Ngai akurathime ni gutuheaga irio cia mwathana cia kuguna ngoro citu. Ameni. Nani reke gwala hoja HSC OGW Dr. Patio ni murithi wa Kang'ara Patio ni wa macambiki bururi-ini wothe. Mwaji maina wa magoro ndaigua ni arahukite ari haya mweti. Bena ndagĩtarĩ kĩbicho othe nginya ngojia maiko njogu arĩ harĩa kĩbĩrĩguĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rute Watto na ndĩmere atĩrĩ Happy Eid thimo mũno Ciro nĩ wa Kigogo nĩ tũikara inoro. Asante sana. Thengi mũno wa Njohi, tugakorwo tukiaranĩria nawe kiumia gĩkĩ gĩothe. Ngai agwĩke wega. Wanjiru wĩ mwega, ndĩ mwega mũno, ndirĩ na ũru, na no thiĩte na mbere na kũiga mahoya arĩ ũndũ wa mbere mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngai agwĩke wega. Reverend Deacon Gacai wa AIPC Rongai na Ikuru. Na ũrakiuga Kĩrũi Kĩmĩrigando mĩtambo-inĩ, onake Ngai amũririkane mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩmata wa Njoki wĩ ndũnyũ ya Shege. Wanjiru ndũkĩngeithĩrie Njine njĩtagwo ũngeithĩrie wa Njine kuma kũrĩa Kabura-inĩ na Rumoro na Thiong'o na Job. Ucio nĩ Mũcũgũ wa Kirinyaga Central. Ni ndona nginyagia mundu ureita etagwo atia murata wa Mathina wa Njororoko na Gathoni wa Nyika Gathoni akageithio ni muthuri wake wa Nyika makanika kuma kuria akwa haraka. Reke twamukire o imwe tu twabe tukirie hanini. Hello, good morning. Pole sana, iyo ni yarengeka 0722 200 720 0722 200 720. Maniteto nemegwate arema manitete mameraga toinera nyeboiria wainagera Ngai wanyu enderea mwari ohore mutokenie. Thank you. Ni Karo Wanjiru na rwimbo oturi ohore, na nigwenda gukuririkania ni tugukorwo tugitiri hata baraitu na kiugo kuma ifuku riria turikitie gukorwo tugitumirwo ni patron ndagitari murithi wa Kang'ara rucini rwa umuthi. Kwa kirikaniro giaku ndugakige haraya nawe, tugukorwo tugithoma kiugo giki ari Thereruka Intercessory Friday. Ni tukoretwo kana twakorwo nawe kiumia giki giothe. Njitagwo Wanjiru wa Fausto. Ngwatanĩro yaku yakorwo ĩrĩ kĩrathimo mũno mũno makĩria thĩinĩ wa show ĩno, na yakorwo ĩrĩ gĩkeno mũno mũno ngoro-inĩ yakwa. Ndirĩ na maingĩ nguga ngũkira o ũguo.
much Karo Wajiro. Thank you. Enima Isaiah 42 tutirihe na Isaiah mirongo ina na igiri Isaiah mirongo ina na igiri muhari wa 13 Jehova ni akoimagara athie ota jamba iri hinya na arahure kio giake ta jamba ya ita akanirira na oigiririe bugiririo ya bara na ni agatoria thu ciake. Ameni. Na ni agatoria thu ciake. Hau niho twahingira thereruka Intercessory Friday omothe na makiria thereruka ya kiumia giki twakorwo na 10 good hours mathaa 10 kiumia giki twacokia ngatho kuri Jehova korwo ari kiambiriria korwo ari kirikiro ya kiumia giki gia thereruka. Ngai akurathime ndakwira ringi ngwataniro yaku kiumia giki yothe yakorwo iri ya kirathimo. Na riu ngera Jeff atiriri. Jeff nimekusalimia sana. Good morning. Good morning, good morning. Kwerotia. Gutire na uri ni kwega thio. Ndakena gukuona, ningenaga ndakuona oroshine. Ona nene ngenaga ndakuona. Ngamenya hagaria we are covered. Nikoroka riu atiri undu ungi nigetha tutindatindike. Niguo. Muthe ni thiguku ya Idul Fitri. Yes. Na Idul Fitri ni gugikorwo tukiririkana aitheramu ni marahingura kana maronire mweri. Muthe niguo megukorwo magikungwira thiguku ino yao. Na muthe ti ya guthinja. Yo muthe ti ya guthinja. Uguo andora no ndakimenya megukiria mucere. Yo muthe ni ya muthe no matirathinja niguo maranjirire. No kuria rume no uria gukenda guthinja ni gugithinja. Hari mundu etagwo Ishmael ni atuhuragira na agagituhe update ya andu aria matuthikagiriria aitheramu tondu ni ingi muno taru ungithi kuria mwena wa Nyeri kuria Macengo mututhikagiriria muno ungithi meneno ya Nairobi thiini wa kuri Kibera na kuria Dandora na kou kuria matuthikagiriria muno aitheramu. Uguo tumere Eid Mubarak. Yes. Na Ngai akikorwo ari hamwe nake. Niguo. Ani ka weekend kalong. Ni weekend tilong as such tondu Friday, Saturday, Sunday andu maroke wira Monday. Matikariganirwo guo. Andu maroke wira Monday. Jumatatu. Ngi muno Jeff. Tida wega. Ona we gwendithirie weekend ya kirathimo na kwi handu ugetirwo kamucere gutire tamenya gutire ndauma haha ri nguthio maundu-ini makwa ma kawaida. Okay. Yes. Tida wega. God bless you. God bless you too. And rucio ni nyumugakorwo kuna DJ Mark George Musapere. Rucio ni nyumugakorwo kuna DJ Mark George Musapere. Kuma thaa 4 Tehuwa genagia. Nyenda wikara wikagia handu haria uramenya atiriri. Andu mira imero. Ikorage mbere. Kengwirire hande getha riri. Ndukauge ati ndonderwo. No ni tukimenya. Thank you. Na wewe handu mwitira kamucere. Nie asa gwiciragia he handu witiirwo gweterere acha tamenya no hari mutumia wari murata wa cucu muno wetagwo nyina wa Kihara gwake kwari Kibera ucio ni anjitagira muno oru ni acokire akihuruka ma she died ari mutumia wa miaka 85. Yes. Twathiaga kumwenderia twamenyanie tugithi kumwe twathiaga kwendia iria na nyeni na kuria Kibera na cucu tugikimumenya na ari mutumia mutana ucio